Peter Macharia akomete thibitari-ini ya Nyahururu ena ngurara njuru njohero-ini githuri na uthio thutha wa gutharikirwo ni njogu itura-ini riao ria Kiriko Laikipia West. Mwanake uyu araumaga mathiko ma mwarimu wao agicoka na mucii riria njogu inya iramumireire kuma githaka-ini. Njogu iyo ria haria ndiramioneire ndora ri ndathire ndiranyoroka ndireka ati iroka ikitie kuguru ikienda kungutha kiongo. Rĩo ndacokire ndiramĩebutĩria kĩongo ndirahota ningĩ kũra. Rĩu harĩa ndĩrathire ningĩ ndĩrahĩngwo, hau nĩho ĩrokire ĩrambia kũhũra mateke, ĩgĩthiĩ kũngũnya na mũgongo wayo rĩ, nĩyo ndĩraikirie guoko hau thĩinĩ, ĩraigua thithi ĩrora. Itharĩkĩra rĩrĩ nĩ rĩratũmire aikari a Kiriko marũrũngane gũkũ makiuga ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ kumana na mũtugo wa njogu kũmakoragĩrĩra matũra-inĩ ihinda kwa ihinda. Mwarimu munene wa cukuru wa Kiriko Primary nĩ atarĩirie ũrĩa njogu icio cirathiĩte kũmakia ciana cukuru-inĩ. Njogu irokire hakuhĩ ndirica-inĩ cia irathi na ciana iramaka muno na kũragĩa na chaos, gĩthomo kĩraraga kũrutĩka wĩra wega, tũrekaga exams na tũtinahota gwĩka igeranio wega. Aikari aya oroho nĩ macakaĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara ya irio cia mĩgũnda kuona atĩ njogu icio itũraga itharĩkagĩra mĩgũnda yao. Niĩ nĩ nĩmĩte mbembe na ndĩrakuire bunda inya na rĩu ona mwenda gũthiĩ kuona mabebe mũciĩ irarĩrĩirwo nja. Anake itũra rĩrĩ nĩo magerie gũcihũra irarema. Campaign ĩkagwo gũkũ ĩkagwo na njogu. Mwaka ũyũ mũndũ auga ũhoro wa njogu ũcio mũkamũima kura. Tondũ arakĩheo ciake na njogu nĩcio tũtũrĩte. Tuhenagio nacio. Thĩgĩngĩ ĩrekerirwo haha tũrahenio. Hatirĩ thĩgĩngĩ. Nĩ kĩndũ gĩa tũrahenirio nakĩo. Tũrekereirwo ndigi tũrahenio. Gũkũ Peter Macharia agĩthiĩ na mbere na kũhonia ngurara, aikari aya nĩ mahete thirikari mũkana wa thikũ 3 kũrigĩrĩria njogu icio kuma mũtitũ, kwaga ũguo meherie ciana ciao macukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.